Inooro TV jitikiria gunyite ogeni thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi kuria turongoririe gukorwo tukirora uhoro wigie marihi ma ngero cia mirurungano merega kuhituka mbeu njithiri woni wao ni uriku mabangite atia na kumagia haha guthi na mbere ri gugucoka guikare atia rito riakwa ni Wakarura Wanyitu ni riakwa jeteka gitonga wa Wambui na iguru wa marihi ma ngero cia mirurungano no tukorwo tukimurika uria mbeu njithi marabanga kuririkana arunao aria makuire hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z bururi ukiririkana aciari nao matiri na kindu gia kuririkana ni amu o no gucakaya maracakaya abese iria ona meriro cia kumahura maithori matire maraciamukira hihi thirikari na nganja nini niteratwira urathwo kana ogurare nigetha uriho kirikini ni ati tondu ni marabanga kuririkana ri naguo horo ucio ugucoka wikare atia ya ukoro ni megukoro makirora andu aria mari hau mbere hi matiarihirwo ciuri icio ciothe twina aria magutucokeria muthenya wa umuthi na iguru wa marihi no tugukorwo tukiurania nao afangi na atabania a ngero iciri ni makinya mariku magutacokerio no aria twina guku studio-ini ni andu ethi aria manyitire itemi hindi ya mirurungano matongoretio ni Edward Kinyua uria ni muyuthi oro hamwe na Charles Makari JM Karanja oro hamwe na John Jero no mbere ndaya yabe ngumenyithio ria bururi uhana na tukiingira mohoro-ini ni ati commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC nitafanitie mucemanio wa mwanya na atongoria a wathani wa matura ahunjia o hamwe na ateti aria marugamite iturwa itiganite kuria gicigo-ini kia Obunge kia Olkarau niguo kwarira mitaratara ya githurano kinini kiria gitanyitwo mucemanio ucio tafanitio o riri kambeini cithiete na mbere gucaca mwena wa Olkarau toria Simon Gure aratariria nyumba-ini ya micemanio kanitha-ini wa PCA mwena wa Olkarau nikuo komishoni ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC irathaganiirie mucemanio na anyiti itemi matiganite makomishona a IEBC Anderito na Hassan Nur Hassan makiuga mitaratara yothe ya kuhaririria githurano kinini kia Olkarau irathie rikiriire niguo gutigirira githurano kiu ni gigatabanio na waragania na tukwenda kuashua andu a Karau register ya guku ni imwe gutiri andu marongererwo kana makarutarutwo register iko imara na register ni gacurio thiku mugwanja githurano gitigitie thiku mugwanja nigetha mundu wothe eonere ati ritwa riake riho na gutiri andu ageni angete angi marekirwo no aria mathuranite hindi wengi except ni kwari na CVR ni kwari na andu meyandikithagia mumeba wa itura riri atanakua. And we are so far very happy with the arrangements that has been done and the peaceful conduct of candidates and their supporters during this preparation towards the by-election. Oho ni moretie aikari o hamwe na ateti aria maratabania kambeni mwena wa Olkarau guthingata thayo mbere na thutha wa githurano kiu. Undu ria tukwenda kuga ni ati ni guthiete wega nao ni turauga andu maige thayo ihinda riri ria githurano na andu aria mareka kambeni meka kambeni cia thayo na miaria aria mararia gakorwo ikinyitithania andu kuri kumagayania. We are calling upon anybody else who is coming from outside to support the candidates here to behave and conduct the exercise of their campaigns in a very mature manner, in a peaceful manner, and we don't want to hear any noise of any kind in this place. Engineer Wilson Kigwa uria urahuranira gite kia bunge kia Olkarau na tigiti wa kiama kia Jubilee ni anyitete mbaru ritana riu akiuga thayo ni wa bata kuona ona thutha wa githurano kinini muturire no nginya uthie na mbere. Ithue ta Jubilee o ta uria ruri rwito ruonanitie thayo ugatutura noguo turathi na mbere tukiugaga tutirenda mundu ona umwe atuike discriminated
either nĩ ũndũ wa rangi wake kana marĩtwa make. Turenda andũ othe tondu ithuĩ gũkũ Ol Kalou nĩ cosmopolitan constituency, kwĩna andũ mokĩte magaceto gũkũ a kabira ingĩ, kwĩna andũ mokĩte gũkũ a ndũrĩrĩ ingĩ, na andũ acio othe nĩ agũkũ Ol Kalou na nĩ maregistrĩtwo ta voters. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nake mũmbunge wa Laikipia Ithũĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩ ũrĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja ndakagwe mũtego-inĩ wa gũikia ngono atongoria a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP arĩa maratabania kambĩini cia kĩũteti mwena wa Ol Kalou. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Mawingu Ol Kalou kũrĩa arahũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA Samuel Musinanyaga. Kĩũnjũri oigĩte atongoria acio mena mũtugo wa gũtuhũka mĩario mĩrũrũ makĩmĩerekeria ang'ethanĩri ao, na ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa marahũthĩra nĩguo magagio nĩ thirikari makĩenda kũiguĩrwo tha nĩ mũingĩ. Mũtongoria ũcio wa kĩama gĩa TSP oigĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩerekerio nĩ ĩbatiĩ gũthuthurio nĩ rũhonge rwa NCIC, ona gũtuĩka kũmaikia ngono kwahota gũtũma mũnene wa borithi na thirikari kũgwa mũtego-inĩ wao. Na mĩtũngi nĩ muongerereke 10 mĩtũngi 30. Atĩ kũrĩ andũ marenda kũnyitwo nĩ thirikari. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marathiĩ makauga mĩcemanio yekĩrwo gwaku, ũmenye ndũrangantio garanti ya security yaku. Atĩ gwaku no gũcinwo, atĩ no twĩke atĩa, arĩa marathiĩ UDA. Andũ acio maranegena rĩ, nĩ tũramenya ũrĩa marenda. Maji makĩenda kũrehe bunjo nĩguo manyitwo magĩe na sympathy. Tunajua vile wanataka waende watukane serikali, watukane Mushina na wengine ili washikwe. Mimi nataka kuelezea NCIC, msishike mtu yoyote. Mushina ako sawa, tuko sawa, hawa ndio watu wa Ol Kalou. Hawana vitina na mtu, hawana fujo na mtu. DCIO wachana na watu. IG Kanja usishike mtu yote. Na kama Kanja utashika mtu ama NCIC mtashika mtu yote, ni kumaanisha nyinyi mnafanyia upinzani kampeni. Nayo komishoni ya ũtungata kũrĩ arutani TSC nĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti njerũ na ũrũmwe wa kĩbũrũri wa arutani NAT, ũrũmwe wa arutani a thukuru cia mũthingi nĩyo KUPPET, hamwe na ũrũmwe wa kĩbũrũri wa arutani a mathomo ma mwanya nĩyo KUSNET. Ngirimiti ĩno ĩgiĩ ũrĩa arutani aya megũthiĩ na mbere na kũheana motungata mao na ũrĩa mekũrũmbũiyo. Atongoria ciama ici makiuga ihinda rĩa arutani kwaga gwĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ thiru. Makiuga arutani aingĩ nĩ magaga kwambatĩrio ikĩro ona thengia wao kũheana motungata maya kwa ihinda iraya. Rĩu ngirimiti ĩno rĩu ĩtigĩtie gũtwarwo kũrĩ komishoni ya ũtabarĩri wa mĩcara ya aruti a wĩra SRC nĩguo ĩkindĩrio. Ĩrendekithia arutani kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ, kwambĩrĩrio kwa ngurubu cia wĩra na marĩhi gatagatĩ ka arutani kũringana na gĩkĩro kĩrĩa mũndũ athomete, na oho kũhe arutani a JSS na senior school wĩyathi wa gũcagũra kũrĩa marenda kũrutana gatagatĩ ka mangĩ. We have been engaging with the unions based on the signed CBA that we signed in July 18th last year. One of the issues we were to address, all of us together, was to look and review the career progression guidance for teachers. As has rightly been put across, the one that is in place now is 8 years old because it was done 2018. Because of emerging issues related with the welfare of the teachers, the change of curriculum, it has necessitated we look at what are the gaps that are there in the current CPG. We are agreeing that we shall work with the Commission so that we don't allow that to happen again, whereby we find that a teacher who was almost on the brink of getting a promotion goes back too far away as now to take a longer time before he gets into the promotion. The kind of CPG that we are actually discussing today, it is more of every other teacher, and a motivated teacher always is a very happy worker,
And that's the kind of thing that we have been looking for. This one is purely historic, because I do believe that what may come out after the SRC agree with our proposal, that should be the very best thing that we are expecting to go to our teachers. We want to assure the teachers today that the document we have signed is the most progressive since independence. We have the most progressive commission since the initiation of the commission, and we are ready. Nake Minister wa Wonjoria na Iganda ri Kinyanjui ni oritia Kenya guthie na mbere na guikara na thayo niguo gucangira hari gukura gwa biacara no tonga wa bururi akiri igongona-ini ria mathiko ma uria wari mwandiki wa kaunti ya Naikuru Benjamin Njoroge mwena wa Tayari Moro ri araugire wagagu wa mirurungano bururi-ini ni ucangire hari gutharara gwa biacara nyingi akioria a Kenya kuhuthira njira ingi gukinyia mateta mao kuri thirikari thengia wa mirurungano. Mwandikito kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna ni uratuhinyeria ici. Kama nchi Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui oritie a Kenya guthie na mbere na guikarania na thayo akiuga githagathago kia uteti kiria kiri bururi-ini ni gikoretwo gigituma aigithia aingi gwitigira guka bururi-ini. Mimi naongea kila siku na wawekezaji, banks, supermarkets, insurance companies, and some of the questions they ask me is we want to set another 10 branches in Kenya. The first question they will be asking, which region should we go? Will you go to a region where you are assured of being banned when there's a maandamano? So, if you make Molo or Nakuru or Naivasha be the place where investors don't want to come, the first victim ni watoto wenyu. Lee akiuga mirurungano iria ikoretwo ikiumira mahinda kwa mahinda bururi-ini ni ikoretwo igithararia biashara nyingi. Don't need to ban our roads and our shops and our businesses for us to make that point. So our responsibility as a church and leaders is to create a society we can live with. Uge wa Lee ukinyitwo baru ni atongoria ngurani. Let us put morals unto them. Because we don't have another country, we will go to buy or borrow. We don't have another county if we destroy the Nakuru County. We don't have another Molo town if we destroy Molo. So let us build that relationship where we are united, we stay together. Utetine Minister uyu uria wari governor wa Naikuru akionania mweneni wa gukahuranira giturwa kia ugavana itena ria keri mwaka ukite. Ni wa nini? Kwa hivyo tukifanya siasa mwaka ya siasa iko makosa. So hiyo wakati ikifika mimi nitaenda hapo Molo line nikate tikiti nirudi wapi? Ndio. Sindio? Tukuje tuangalie, tukae na wazee wa Molo wa huko Kuresoi na mahali ingine huko kote, tujaribu kuona vile tutakavyoweza tengeneza kazi yetu na vile tutakavyoweza kunyorosha. Atongoria ya mararirie maya mari igongona-ini ria mathiko mauria wari mwandiki wa kaunti ya Naikuru Benjamin Njoroge mwena wa Tayari Moro handu-ini ha Inooro TV kuma mwena wa Tayari Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njuguna kuma Moro. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda wega thaa 7 nĩmo tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria ũrĩa marahanĩka. Gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ũmũthĩ tũkĩrora marĩhi ma ngero cia mĩrũrũngano. Nĩ kũrĩ riboti iranengerirwo President William Ruto nĩ commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ya thirikari ĩkĩmũhe mwerekera wa ũrĩa andũ arĩa monete mabatie kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na ngero iria managĩrwo okorwo mũndũ nĩ akuire kana hihi nĩ anyitirwo kĩa hinya kana nĩ nguraro ĩrĩkũ arĩ onayo mwĩrĩ kũrĩ ona marĩhi marĩa marakĩendekithio. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩathĩ nĩ gĩũke na hatarĩ ũndũ ta nganja, reke tũhoe mwaki kũrĩ ũrĩ wa Karura mwagarũrũ waku.
Kethe muno makirie gitonga tukiingira thiini wa ndereti twa muthenya wa umuthi mbere ndaya aria makire guku ni amwe aria hihi mari muharini wa mbere gukorwo thiini wa mirurungano ya mwaka wa 2024 na koguo tukeriria uhoro wigie marihi ma ngero cia mirurungano no twende kumenya maundu meri matatu mana matiganite na tondu meguku tukambina mundu gwitwo Edward Kenyua ukigeithie mwiroreri wa Inooro TV na hamwe noguo tukiambia ndereti no itu no nyende kumenya atiriri mbere ya na tuingirite maundu maria magi kuri inyue kana kuri weri justice ni kuga atia kihoto ni kuga atia. Thengi muno Karura ndakena muno ni guka guko Inooro. Wa mbere ni kuga marito makwa njitagwo Kenyua. Comrade Kenyua kana Edward Kenyua mutongoria wa mbeũ njithi gicigo kia ubunge kia Mathira kuria Nyeri County. Na njuge nitugiukire guku tugicire oro wigie maundu maria makorirwo makihandika thini wa 2024 mirurungano ya Gen Z na ngiuka njuge ni wega tondu ruhiu runoraga ruria rungi uguo tuka haha tunanira njungwa tuhote kurora maundu maria maturigiceirie na maria hihi turatanya thirikari ni gukorwo ihingitie nikio gukinyaniria makinyaniria maria meranirwo thini wa ruhonge ruru rwa KNCHR. Njuge ngioka ni ndumirwo na ngeithi ni wega kwamba ugikinyia ngeithi mai MCA wa kuma kure ukiri mukuyu hetagwo Muriithi wa Ndagita na njira nginyie ngeithi icio. Njuge 2024 ni tumirire na tugikirurungana no ndigwiciria kukinyaniria na ihinda riri maundu maria mothe twarurunganaga nikio mahote kuhingio kana ni mahingite not even a 20%. Ati tondu ona riu turarora next week tukona nirio turathie gwika commemoration ya Gen Z. Na Karura ngwire ona twina itanya ria gwika kuririkana andu aria maruzire mioyo yao aria magire kindu gitagwo permanent disabilities kwe aria angi magire serious injuries na andu acio mati mara compensate na thirikari thiini wa ruhonge ruru ni rakiugire ati ni rurathurimire marona 1000 victims nio mahusikanire thiini wa mururungano ucio. Nie ngo gania andu aya na info categories tondu twiragwo mutongoria yes no to complain no utari na solution utie kindu ra offer thiini wa these four categories hena aria maruthire life niguo mundu wothe wateire moyo so there are families dependent aria maruthire life nio tureta families of the victims are maruthire life category ya mbere. Category ria ingi ya keri ni ya permanent disabilities aria magire na wonje wa kaimana ati mundu ucio kaundu karia ekaga nikio ainukie ciringi hwaini thaici ndangihota gwika uguo tondu ena permanent disability. Uria ungi ni mundu agire a serious injury no ahote gwikira kaundu no ndangihota gwika kuringana ki no hoti wake uria ari naguo hau kabere. Alafu uyu ungi ni andu aya ma families cia maginyo muthu matari monekana wa Karura kwina andu magire kindu gitagwo abductions na nginya matari monekana thini wa these four categories. Thirikari thini wa ruhonge ruru mathurima mona the 1000 victims ni maroka magatwira hari andu aya ngiri imwe ati ni makuhota compensate mundu waruzire life na shilingi milioni 3. Yes, yet they set 2 billion actually ukorwo magi compensate andu aya. Koguo complaints kana hari aria maratongoria ruhonge the justice systems aria mararuira ihoto cia andu aya mara agi makauga atiri of which ni ho muingi turi ona ni ndatongoragia maandamano na muingi ni urauga 3 million he muciari kana dependent ma andu aria maruthire life it's very minimum na no mende makinyukithirio onoko ni maheo ciringi 5 million to 10 million above kana mocoke maheo kindu gitagwo dependence aria tondu menye andu aya ni andu merutagira wira kana ni mundu wathire mururungano ena future yake angihota ku embrace na ngiainukiria nginya muciari gacukari ta kau aria siblings yao kana aria mamarora iguru maheo kindu ta free medical cover lifetime eta njoherera ya kimanjika kiria mabati gukorwo makiheo na maundu maria mangi mothe mahote kumakinyukiria hari hangi riu ngirora andu aya mena permanent disabilities
permanent disability ni mandu mafati gukorwo makiheo nginya rehabilitation na maongererwo kigina kiu marari maheo 300,000 to maybe 3 million mangiongererwo kigina kiu maundu macio no moke wega na maheo rehabilitation na nikio nginya aciari na ngoro ciao cihote kuhona. Tareke tumeturanie tiriri hongoro wigi mundu kuheo milioni 5 milioni 10 na ni atire mwana wake ri ni kihoto kiiganu. Tucokere ni mundu gwitwo John Njeru mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kuma guku Nairobi CBD tugikunyita kugeni thiini wa uge wako. Okay, thank you muno ni gukorwo ndithino mitamba Inooro TV muthenya wa muthi marito makwa njitagwo Mr John Njeru ngoro ndi mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kwitukira arute ra boda boda na ngoro ndi national chairman wa United Border Transport Association nyende kuga ni turigite guka maida maria kwari na mirurungano na njuge ta sector ya boda boda ni twahutirwo na njira nene muno tondu kuria CBD ku ni kuo maandamano mari iguru muno na ni twokirite o wega aingĩ amwe itũ nĩ mathiĩte maandamano angĩ matiathiĩte maandamano rĩu group ĩrĩa yarĩ maandamano nĩ tarĩ maandamano othe nĩ mahutirio tondũ nĩ twarucire motorbike nyingĩ mũno nĩ ciorire imwe nĩ ciairwo twagire gũcitrace kũrĩa ciathire itionekire nĩ kũrĩ riders amwe moragirwo magĩkua angĩ matirĩ monekana rĩu ngenda kuga tige kĩono gitũ ta twĩta aruti a boda boda kuona gũkorwo na maandamano ĩndĩ kwa ĩndĩ kono nyende gũkorwo ngĩũria thirikari kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩa na maandamano thĩinĩ wa bũrũri matibatiĩ gwetagĩra kinya andũ a Kenya kũgĩa na maandamano mabati gukorwo magietha kihonia o indi akorwo ni ngarama ya muture koretwo igithii iguru mabati gukorwo magikara thi makarora niki kiratuma bururi ukorwo ugithii oru taru ngiro taru thaici guturariria thaici maguta ni mathiete iguru muno ugakora kinya wira itu ni urathukana ugakora mundu arajia wira rucine ciritine kuona kindu waini no waini arainuka kindu gutari kungenda kugona thaici ni tutire igwo turi akenu ona thaici ona korwo no kuoteke no twende maguta macio macoke thi makiria tondu maga gucoka thi no turecira tungika na nigetha mundu munini tondu ungirwa bururi wa Kenya thaici mawira ni magite muno na andu ni mathomete makage ma certificate mangi magwetha mawira no rakora andu aingi matirona kundu mangiandikwo na ruti ni wa sector itu ya boda boda tukwa twina mubango mwega gutigirira andu acio mathomete mena madingire matirona mawira mahoka thini wa sako cito tukamahe mbeca all right tugithia na bena ni tugucoka hau ha point iyo mundu gwitwo Kenywa ni wakorwo gitariria andu categories inya thini wa mutaratara uria ugukorwo ukihuthika ri ni gukorwo wi fair enough wa kumenya ati aya ni aria makwiriirwo aya ni aria mena nguraro aya ni aria morire na mationekanire ni process iriku yo irahuthirwo nigetha mauge aya ni o tukuriha ngwire andu aya matina plans igweciria mena plans tondu maundu maya ndi maumago hara iguru makite okay system iria mahuthagira ti system cingihota ku withstand weight ya andu aria mahutitio tondu muroka na mechanism ya compensate andu mugaturania andu approximately 1000 wenda kunjira bururi mugima and this was a national thing bururi mugima andu aria tu mahutirio ni horo wa murungano ni andu ngiri imwe koguo they don't have a clear line of engagement matrainer system ikihota gutwira atiriri okorwo ni gicigo mbunge kia Mathira okorwo ni gicigo mbunge kia Embakasi kana kuria kungi ati tuona andu na ino ni na nona kindu kingi njuge ni ati ginya andu aria othe maabductirwo kwi ginya andu matari moneka ginya muthenya wa umuthi andu acio tondu aciari ao no mararira andu acio tondu aciari ao no marori ciana citu ciathire kuri which mechanism eho tondu thaici ungitwira ati mena mubango wa kuga ngani na ngani ni abducted meaning they know where they are so it is the same people koguo ndigwicira mena mubango mugaciru wa kuonania ati andu fulani nio monekanire na those the only thing they can account for it is death tondu ithu twita genzi ni twakioire wigirikio cio wa gukorwo ati twarugama na family ta icio na andu amwe aria maruzire life no akionire nginya ni makorirwo magithiko koguo ndigwicira hena mubango wiho wa thirikari tondu ko hena mubango ri turiganirwo oro riu kurari na maundu maya ma given education system marare mago nginya guthurima no fati gukorwo akigo batch fulani ni agithomo na no tafati koguo they should give us a clear plan matwire ati ithuĩ tondu ni tuhetwo wigirĩrĩki wa kurora casualties thini wa Gen Z no na uhutĩtio na matwire tondu ni ahutĩtio ri aria maraga ri meko all right ginyagia hau ni kuga ati Mbeũ Njĩthĩ na aria hihi makihutire thini wa nguraro icio ni metikirite ati no moe marihi macio
Like tuge ni ndirarora na line ya muciari ucio watigirwo muciari ucio atigirwo na maithori atigirwo na kiriro kinene muno muciari ucio gutire mwana ungi arorete muciari ucio ni augite nguthomithia mwana uyu agoka kundeithia na ateithie aria me thutha wake kana aria ringi mangikorwo mamuroterete iguru. So it is fair enough makorwo magi compensate tikuhinga murango ucio tutuge matiga, we don't want to be selfish, tuge matiga compensate but what we are saying ginya kiria mara compensate ni kinini tondu ungirora mundu ringi tondu ginya ringi mari even university students ni andu mangiakorwo na mawira mao na biacara ciao ka mathomete gikiro makingihota kunyitira even the society riu ngijira mundu ta ucio waru ciari waruzire life mwana wake agikua acoke hayo ciringi milioni 3 it's not fair enough to be sincere, it's not fair enough turoga muciari ucio compensate wega na ngure moyo ndungigurika moyo ti kindu kingigurika tondu there is what we call freedom and life and right to life riria ukuga ciana cirathomaguru riria gugutwika ciana ciene cioerwo rithathi cihurwo moyo ucio ndungihota ku replace koguo riria wonire muciari ta ucio ni araita maithori onawe mbere ya Ngai nduri na kirathimo tondu ona tukiuga ma compensate aciari acio gutire kindu kingihota kuhonia kironda kiu na riria urona nginya muturire ni urathio ritohete ta riu ni ndaigwa murata wa kuuga ati garama ya maisha ni thire iguru muno riria nginya muciari ta ucio ahutio ni economic tondu kiria twa insistaga thiini wa maandamano maitu ni undu witagwo economic kiria economic breakthrough thiini wa bururi witu wa Kenya tondu maithe maitu riria marwaga thiini wa oyathi tumakirira bara ya withathi marwagira kindu gitagwo political freedom na ithu riria turonire economy ni kinyire handu ya tuhitiriri na magoti no kuigiriro no kuongererwo marongererwo twarwagira kindu gitagwo economic freedom, that is system to work ko tondu ndungitwira ati thirikari ni tumihete wigiririki tugacoka ni marongania magoti mageka maundu mangi mothe no when it comes to system to work ni ho turafeel tariu ndironire ira mutongoria itakugweta athiete handu thibitari akauga kuria na andu atumia maheagwo ciana kuma January na ginya ira matirari they were still in those custody cia thibitari matiri maraheo maraririso you see system ya ugitani no irafeel koguo ungiona mutongoria ta ucio athiete akauga ni akurihira andu ta acio mahote kuma thibitari iratuonia atia ona mugitwiraga ati SHA ni raruta wira at the end of it all we are seeing at on the ground gutire mauta macio marathi na mbere ni wiguaga ta mwakinyanirie ure mwendaga hindi ya mirurungano ni wiguaga ta muturire wagagirire kana ta atongoria macenjirie muturire uthiete na mbere na kurituha gutire muturire wacenjirie kumani na hau tondu ithu Gen Z tugaga twari leaderless koguo tutie na mundu tungiatwari haria metha-ini athiaga turuirire and kiria kurathi ni ati maandamano macio maitu kana goodwill itu ni yatikirwo advantage gatagati-ini kau na haria yatikirwo advantage kwa andu magithire makinegotiate na behalf na nikio ramona nginya kuria thini wa registration kuria bunge atongoria aria tutumite kuu ni magite kindu gitagwo kiburi kiho itaramenya kuria kiumi tondu riria gwatwikire ng'ani ni athie ku negotiate on behalf of the people na timutume tiko gwakigeire horo wa broad based government makinyitana ruona nginya mbuge gutire kindu gitagwo opposition koguo ithu tutiakinyanirie matanya maitu tondu tutie na mundu ngiathire haria metha-ini atutetere no tutigukiji blame tondu haha mbere twiragwo ona ndume tumanite muno aria mbere ringi utheri wahota gukonekana no kindu kiria gia bata ni atiriri bururi uyu wina thina na common mwananchi ni araikara handu akagia thina muingi muno. Alright. Haya ni tugucoka kuri we. Reke tucoke kwi mundu gwitwo John Njeru. John no wakorwo kigweta kaundu na wakorwo kiuga ati ta hindi iyo ya mirurungano kuri andu a boda boda imatire nduthi ciao. Wita mutongoria wao ni atia wikite wakinyeire u. Okay, maida baria twarikirie mirurungano yarikire kurugama ni tukoretwo tukigeria kwari na thirikari matigire akorwo kwina nduthi ciurite ira iko icio cianyititwo imwe ni ciarekereirio imwe ni ciagire tungenda kuga tutionete utheru ona ithu twendaga kiru kire tungienda kuria thirikari tondu nio igiti-ini thaa ici na ni tutigitie maida matigarite ni gethe kuria kiuma giti-ini
no nyire gukorwo ngira thirikari ona ngikorwo ni turandamana kana twandamanire ti kioto kia gutigirira ati ni marainyiria andu aitu a boda boda kana mundu mwithi tutaru ukoraga taru kuma ndio ni kwagire kindu tagwo operation matura maingi taru ngithi kundu tagwo background uthi andu etagwo Muthaiga uthi kundu ta Kasarani na andu etagwo roundabout ya Outering andu aitu a boda boda matiota kuhituka kundu kuu guothe makoraga metereirwo na ukoraga mundu aranyitwo ringi na indo ciothe cia barabara no aga kuneana mbeca thino matura macio ndagweta ekoraga ni atwara igoti-ini akandikirwo ni eka obstruction kana akandikirwo quit excess ona taru turari uguo muthi kwina andu maturi magoti-ini umuthi na wafuatara indo cia wamurikire itumiri anyitwo kinya guku thiini wa CBD ukoraga andu ingi matiranyitwo ndu wa maiti bara mekite no maranyitwo ndu kwina nyona gatari thirikari korwo ina machungu makana ta kumareka revenge na ithui to ni twa supportire maandamano nda twari kuta ni tutiro ndo ngitungiekire to ni twa tunyirikie to gune twa tunyire maandamano macio na bica imwe ici turi cionekire riu ukoraga makigeria kurigiriria ati tutikandamana ringi ni twagaicagwo muno kinya thaa ici taru andu aria marutera wira wa online members ingi ni methini wa sako ira ndogoragia mangiingira CBD ukoraga mundu ucio na reflector ena kandi ya sako mundu ucio ni ena license no ukoraga agikinya tauni uguo nduthi yake Central nduthi yake Citioro na wamurikire giatuma nyitwo eragwo ni maitie kite na gutire ungienda kuga nwega ministry urugamire thine wa sector ya transport kana governor wa Nairobi mundu gwetwa Sakaja ni abati gukorwa akimenya andu aria merunguru wake maratufiru tondu tiathurire thirikari nigethe tunyarire twathurite thirikari nigethe gatugitira igitire mawira maitu ruo muthira akora andu aingi marare mokinya gutwarithia nduthi magatiga mawira ma nduthi magacoka ibarwa cia kawaida nikirona thaa ici ungirora ni kwajite gukona ukora muingi muno na ukora ni urathirite tadu urakora mostly uraigwa kanitha-ini ni kwena goons kaigwa mbica mire kwena goons tondu andu amakoretwo me mbica maire-ini mao ni maroka makagurwo na angi matiragurwo ni kwenda ni ngaragu moka mayo mbeca na guku matura maria maturigiceirie matia tauni tukona andu maingira tauni nduthi ta 40 mena miti ya macembe magoka makaja kuruta bunjo rundu ni marihirwo to ni ahutu ungenda kuga thirikari no twahire wira na nikirona ukona andu makinya makona kava igicenjio ni tondu tutia mathurite nigetha magatuhatiriria tutia mathurite nigetha mundu murimi mwithi mundu wa boda boda mundu witagwa ukas auti gukorwa kinyaririka tareke nyuri gikiri giki wa muri njikiri gitonga we wita murugamiriri wao ri ni atia wikaga gutigirira ati mutina huthirwo gutuika goons mutina huthirwo gukorwa ati ni nywe muharini wa mbere guthi gwika maundu maria moru muno makiri hindi ya mirurungano mutina huthirwo ati ni nduthi cianyu cirathi kuoya indo ikiyaga matuka-ini mandu ni atia wikaga kira twikite ta sector ya boda boda twina kindu witagwa association ire rugamirire masako mothe na twina SACCOs twikite gutuka tukariria andu a boda boda itu matuike magutonya thini wa SACCO riu ngiona andu aingi maretekera kugurika ni aria maregete kuingira SACCO-ini koguo ni marega kuingira SACCO-ini ni makora to matire SACCO-ini matirona wira to tugite thaa ici wakora ndwina reflect ya SACCO kore guothe ukunyitikana we muici na we mukora ko nikora riu andu acio to ni magite kuingira SACCO-ini na to mena ngaragu ni marahota kugurika na ihenya na njuge gitumi kia andu a boda boda na mateithirwa masako mage kuingira SACCO-ini failure yothe ni thirikari tore tuikaraga thino micemani ya security ni tugite mundu wothe wa boda boda thini wa Nairobi thini wa Kenya ndabati kuingira barabara tena reflect ya SACCO riu akorerio muthi kinya town ino ya CBD arutira CBD na ni ngwenda kumabure mu muthi ona ni maratubiru tondu twagire kumera maingire SACCO maka kuingira riu akora goons yoka town uka kumenya ka mundu wa boda boda na muicini uriku riu nyere kwira thirikari ituteithie gutigira torekire ndia matatu mundu wothe wa boda boda ni afuata watho wa transport nigetha kumenyekage andu wa boda boda na mikora ni iriku to mundu arathia akagura motorbike akandika imwana ciake agacituma wira boda boda yoneka barabara igatuika ni mundu wa ndithura ureka okora kufiri yothe ni thirikari thengi muno makire ni ngatho turathi na mbere thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi igie marehi mangiro cia mirurungano amwe aria mabangite mirurungano yo mehaha twina mbeu njithi matwire atiriri kuona turorete mweri 25 ri ni ationgi ni makinya mariku megukorwo magitacukia Wawambui angikorwo ni urathikiriria mwaro uri kuri we nĩ ngatho wa Karura na ageni aku mwena ũcio na nĩ mwarĩra mũthingi mwega wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na hau noho tũkuerera mwena ũyũ wakwa ngĩrĩ na JM Karanja nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ oro hamwe na Charles Makari na mũtongoria wa andũ ethĩ na o mũkĩgeithagia mwĩroreri tuerere o hau twanjie nawe bwana Makari nĩ waigua mwena ũrĩa makiuga atĩ mbeca ici ti njiganu okorwo nĩ gũkĩrĩha
gikuo mundu wakuire kana ukiriha nguraro kana ugika atia no nayo thirikari hari kiuria itanacokia ona tukirihaga andu ri nao atabania ngero ici ri tumatacokirie makinya mariko kana andu maiganire na mbeca na muturire uthie ta kawaida. Bwana Gitonga nĩ thengiũ mũno tondũ wa gũkinyana kũgĩa na kanya gaka ga kwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ na njokie ngatho na ngeithie mwĩroreri witũ kũrĩa guothe aratwamũkĩra na makĩria mũno andũ a kũrĩa gwitũ kũrĩa gwĩtwo Mũkũrũ-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ Central ndĩmageithie othe na ndĩmere atĩ tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inooro tondũ kũu nĩkuo maũndũ mega maragĩtũkinyĩra. Kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kũrora na njĩra nene mũno nĩ atĩ kĩrĩa gĩatũmĩte thirikari ĩno ĩrĩhaga andũ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano nĩ harĩ na kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kwĩyũria mũno makĩria nĩkĩ gĩatũmaga mĩrũrũngano ĩkwo na njĩra ĩmwe ya kũrĩha kana nĩgetha ithuothe ta bũrũri wa Kenya mũndũ wahutirio tondũ maandamano nĩ mahutirie mũndũ wothe na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ mahutirio makĩte mĩoyo yao nĩ kũrĩ mahutirio magĩtũra marĩ cionje nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuri mwendia wa nduka wa biashara yake yathirire muthenya ucio ni kuri andu ingi muno ma affectirwo thiini wa mirurungano iyo hindi ria twathie na itua ria kuriha na marehi maria mararekereirio kindu kimwe twagirwo gigituma muikari wa Kenya iwaiganeire ni kuona kiria kiarwagirirwo ni mbeũ njithi hindi ya maandamano gikinya ni kiaheanirwo ona ti milioni 3 ona ti ngiri 50 ona ti mbeca icio iratanyirwo irio ciothe iratarĩirio kindu kia mbere ni ati kiria gĩtumaga andu mathie mirurungano gituike ni giakinyanira ni hari maundu maingi muno matumite mirurungano ikinye na kindu yu kwiyuria kindu kia mbere ni ki giatumire andu maingi makarurungane kindu kia mbere ni thogora wa muturire kurituha na handu ha thirikari kuhuthia thogora wa muturire na hau no tungiroiga ati mbeũ njithi ni irarĩhirwo ni tondu aria makuire mahane ta aria marwagirira wiyathi hindi ria bũrũri witũ wa Kenya marwagirira wiyathi korwo andu mau na aria angi marũire wiyathi muthungu ndeherire makorwo andu acio kiria family ciao ciaheirwo kiria cingĩaheirwo nigetha ciganire tungitũraga tũrĩ o thĩna wa muthungu nginya mũthenya wa ũmũthĩ kira twenda kuga ni ati marĩhi macio ti maiganu na kindu kia mbere gia kuriha in fact giki kirari kindu kia muico thirikari ni yathikĩrĩirie mararamici ma mwananchi ya gutuma mũndũ wothe imĩrĩ akarũrũngane na thutha wa kuhingia na kuhuthia muturire na thogora wa muturire kunyiha thibitari kugia na urigitani mwega macio matumaga andu mbeũ njithi tumire tukaririe kihoto gitu na ni thutha wa kuona andu aria twathurire matiakinyanirie kihoto gitu na niho hakinyire ati no tuthie tukarũrũngane nigetha twiyarie na bũrũri ũigue mateta maitu so marehi ma mbere ni thirikari gukinyaniria mateta maria twari namo marehi ma keri ni kuri andu maumire na njira nene muno andu acio ni makiginwo kirihwo no ndenda gukiuria kiuria kimwe njuri atiriri no ucio ngiciara mwana wake oragwo heo milioni 3 no ucio mwana wake wonjire no ucio wahingurite nduka ikiforwo na igithira aheo milioni in fact acio na category ya matiramenyeka magekwo atia maraheo ngiri 100 ngiri 100 ni biashara iri kungihingura cingi ngiri 100 muthenya wa umuthi thiini wa bũrũri witũ wa Kenya kiria kina bata ni andu mamenye marehi ma mbere ma kwira thirikari ni makinyanirie mambe marore mahitaji na magwika uguo kiria kiriho ni ati ihinda ritire hanene ria gucenjia na kugarurira maundu macio kiu ni kindu kimwe ingenda gutariria haya na ni waria wega muno ndaigua wauga iguru wa mbeca na maundu maria mothe irihire ria inene ni kuhingia maundu maria andu ethi aya maiteire thakame ni undu wao ejo no tugucoka hau njuke hari we JM niguo Gitonga twari nawe ona hindi ino ya mwaka wa 2024 niguo ukanjira rucio ndikuo na mugathie na mugakirurukana niguo president ni araririe ari kuria thingira wa iregi muthenya wa Monday niguo na arakorwo na ngajani ni akimucunga muhera mwita andu ethi hii miario ya president ni muramitikirire na ni muroheire thirikari ni undu wa maundu macio ngero icio ya mwikire thengio muno Gitonga ni undu wa kunjita guku mucio wotugina utana twaririe maundu ma ngero icio ciahanikire tondu gikuyu ugaga kihoto kiunaga utamugete njitikiria nyambiririe na kugeithia andu akuria gwitu Kinyona Kigumo na andu aria othe maratwirorera reke ndikendereti-ini riu mutongoria wa bururi nima ni araugire ati ni acunga muhera no Gitonga ona wehe mundu no akuhitirie acoke gwakinya handu one ni umutindikiriirie konari auge ni sawa kinjohere nie na woni wakwa uguo niguo president areka tondu waki ndeto eno ya compensation
kana kuriha andu aria mahutirio ni ngero icio ni rabatie gukorwo kiundu turona kirahutia andu aria mahutirio ni maundu macio na gikiro kinene na gotoguo ona ni iguigwite Comrade Kinyua auga tutioi wega ni kamutaratara kariku karahuthirirwo nigetha gukinyira andu acio mahutirio ni maundu macio na ni turonie nginya muthenya wa ira mutongoria wa PLP na Orengo magithie kuria Vigilance House makienda kuona list iyo ya andu aria mereko compensation tondu andu aria mabatie kuhusika go produce list iyo ya andu aria makoretwo megukorwo magikwo compensation ndiriho na Gitonga ni undu wiruo muno hindi iria muciari arate mwana wake na no wicirie horo wa ruo ruria muciari akoragwo naguo ndireciragia horo wa hindi iria muciari akoragwo githomithia mwana ati muciari ni hariirie kuoya karoni muciari ni hariirie kwendia mugunda wake o tu nigetha athomithie mwana wake no mwana wake aumagara mwana wake agakorwo agitungio gikuo kana agakorwo akigurario ndeto eyo ona president augite ati ni arahoyo urekeri ni turabatara kuona akihoyo urekeri na gikiro kinene muno na akauga aga state categorically ndirahoyo urekeri 1 tondu ndaugire ciana cianyu irathwo maguru wakeri ni ndetikiririe abunge aria manumagirira makoro makiaria na miario ya turika taru mubunge wa Belgut uria niwe chair wa security committee augire ona maguru ni marathwo handu nginya mitwe ni tuone mundu akihutio ni undu ucio ta muciari akauga nie ni ndiririte ni undu wa maundu maria mahanikire riria ndigitiine na ngwira undu umwe Gitonga nyongerere hau muruna wako auga ati kihoto kingihanika maundu macio mangikinyanira no nie nyongerere njuge bado kihoto kingihanika andu ta mubunge ucio wogire andu marathwo mitwe no na president we mwenyewe mangioerwo makinya ni magoti maria manene ginya gukira nja wa buri ta magoti ma ICC ni undu wa Gitonga umuthi president ariukaga akauga andu ni marathwo maguru rucio uria woka thutha-ini ri ekurumirira kamutindo kau tondu president uria wari hori augire andu marathwo maguru makirathwo magikua agicoka akioya igoti ria muingi agitua concerned muno akimarihana igoti ria muingi no president tungiona agitwarwo magoti-ini manene ni undu wa gutumira mahinya uru no aginya atongoria aria meguka hau thutha-ini no tuone magithingatithia kihoto na makirumirira kihoto uria gibati gukorwo hari kaundu JM ahutiriria ati na ona ikundi cia ihoto cia gutetera ihoto cia umundu nacio ni marahutitie kaundu kau makauga na beno rutiramenya kuria raumire na oho ni turekwira ati kuri andu mari mirurungano-ini na maguraririo matariho na kuri angi ona matarurunganira ni magathikitwo namba-ini iyo no KN CHR ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu rwa thirikari ni rwaheanite kahinda ka mundu o wothe waguraririo mirurungano-ini kana wateire mundu wake kana biacara yake yathukire athia tware mateta make kuri mbere ya commission iyo na aria matwarire no korwo hi nio makiri hau no tuge waga gwikirwo tondu we ndwathire kuga mwana waku ni akuire kana we ndwagurarire bwana Gitonga undu uri ho ni ati na ino ni ndumiriri nene muno rakinyire bwana president kana thirikari no itire muthenya wa umuthi andu aingi muno matinandikithia mateta mao na ti kurega mangiraregire kwandikithia no aingi ni marathimire mararigo ni kii giki ngiringithania na moyo wa mwana wakwa ni kii giki ngiringithania na mwana wakwa wonjire ni kii ngiringithania na biashara andu aingi ni mwihoko magire na thirikari na kira tungiuga ni ati gutiramakania kana namba ni rakinyanire ria yonire mathina hindi ya mirurungano kiria kiri ho na ndugo kindu kia mbere gugugite tukiambiriria ati no ginya kihoto kiria kienda giaceragio ni mirurungano kiambe kioneke uhoro wa president kuhoya uhoro wa kurekerwo no uyu ngikuhitiria miaka 2 na kuhitiria muthi thwa miaka 2 okia kwire pole kono president ni kwahitana na thirikari ndiekire na njira yagiriire kindu kiari kia mbere gia gwika o hindi o maundu macio mekiro tukurikana wega muno makiria gugikwo press conference gukiario meario ria yaririo gwikwo maundu macio mothe na gutire handu ariria kiuga ni aigwa ari pole sana ni tondu uria andu mekwo maundu macio mothe na
otaguo mundu gwituje yo muiga hano no nyende kuongera kaundu kamwe njugi atiriri kindu kimwe kingiari gia gwikana nigetha tuone mbeũ njithi mateta mao ni makinyanirio na ni maiguo angiathire ambia thambia thirikari yo yake athambia thirikari yake kuma minister wa interior kuma thirikari kuma nene ya borithi kuma nginya mbunge acio mararugama makoiga ati ona mutikurathwo maguru ona kungihoteka mwiki atia no murago ni kuonia ati mwana ici muturire wa mundu wa Kenya woigitwo handu riu ni uraigirwo nginya thogora tutie toigwa handu hangi bururi-ini ati mundu no oragwo hindi ya marurungano rehagwo milioni 3 we kuona ukaheo mbeca ici wathukirio biashara yaku na makiria muno wega nginya kuongerera andu a Kenya ni moya ni mamenyete thiini wa mirurungano yo gutire mundu oimire mundu mwethi wathire kururungana ena rithathi ena matharaita moimiririo ugo matari kindu mari nakio no kiria matungire thirikari ehariirie kung'ethanira nao na njira nene muno makiria ikuo icio ciothe cionekire na ni matithero thirikari nekiaga uigirирiki ucio uigirирiki wa kumareha na mbeca ndurakinyanira uigirирiki munene muno makiria ungiaria ciothe mari thirikari makoro mari nja ya thirikari na toguo twiki makoro moeirwo matua ni kwega kuga ati gitumi kinene kiratumire andu matikeyandikithie na ni matongitwo kwiyandikithia tungiandikithia bururi munene bururi wothe gitumi niki hari mundu woragirwo athi ateterwo ni andu ao hari andu marateithikaga kwidukira mundu ucio na mathi moiga mateterwo maheo kiria mangironaga hari mundu ucio kwi mwana wateire muciari wake mwanake wendagia mask guku Nairobi nendagia mask nigetha iki atia ateithiririe family yake so tukirora muturiro wa mundu ucio ni turore nginya mwana wake uraguthie cukuru tondu ndonire ki ndarona mumurihiri he muciari wategemeagira mwana ucio wake ati akiendia mask icio aririe kwendia agateithia family yake na agatuma ciringi 100 kana 200 kwao gicagi ithuothe tukikirurungana ithuothe tuthirukareho no riri kira turoyeri no kindu kimwe wa tuhinyiriria na magoti manene muno nigetha turihe o ithuo woragire ndigwiciria hena kihoto gikoneka andu acio marutire wira ucio wothe matare thiini wa thirikari na tungiega kihoto gia kwirihiria no twage kihoto ta wananchi tukirihiria hari irebe-ini haya Njoke hari we JM yes otuwerere o hau haha president oka thigiraini wa iregi niguo naria muthenya barigisi nauga twita thirikari ni tukuriha ngero ici cia mirurungano no kiuria kia no watafanirie ngero ici niguo kuma hindi ya mirurungano thirikari ikoretwo ikiuga tithwe ona ni inyuo muri anyita migwate ona ni inyuo mureka atia president kuga ni akuriha aria mahutirio ni mirurungano ni gwitikira thirikari niyo hatafanirie ngero icio ni gwitikira na kwaria ma ona mbere yetikirite niyo matafanirie ngero icio ni turamenyaga niki gitonga tondu wa mbere twambie ha kunyitwo migwate uria wari AG wa thirikari ya William Ruto mundu gwitwo Justin Biden Muturi hindi yo kwanyitanagwo migwate we mwenyewe mwana wake ni anyitirwo migwate na AG ti mundu wa uguo ni mundu withini wa security committee ya bururi witu wa Kenya mwana wake anyitwo migwate imwe kwa imwe thimu iri atumire mwana wake arekererio ni thimu ya President William Ruto kuonania unyitani wa migwate uria wothe wahanika bururi witu wa Kenya wari na irathimo cia William Ruto ona igoti ni ungiheana wira tocio ni kihoto tukihe kuhurwo kwa indo cia muingi guku Nairobi na kungi bururi-ini goons kana cionohi iria ciahuraga property cia muingi tuonaga ciathie ciahura indo cia muingi mauma hari kuhura indo icio magathie Land Rover-ini ya thigari ukona making'ung'uana bica icio cie kundu guothe na internet ndiriganagirwo ukona making'ung'uana atiriri gitonga kweli no mung'ung'uane na mundu mutoaine thigari cinging'ung'uana atia na andu mena miti ya macembe angikorwo ti andu moyaine undu ucio ngero ingi ya gatatu ni kuragwo kwa Gen Z rithathi na bunduki iria ciatumikire kuraga Gen Z ti cia mundu kiumbe ni cia thirikari itu ya Kenya no na president we mwenyewe ri tutia kiuga ni augire Gen Z mahurwo rithathi cia maguru koguo ngero iria ciothe ciahandikire thiini wa maandamano maria mahanikire ciothe ciari mwena wa thirikari na angikorwo tiguo ri kungira andu mangire manyitwo maikio thiini tondu gitonga oko he kindu gikoragwo ki iguru ni intelligence ya bururi witu wa Kenya taru andu acio othe manyitagwo migwate
ringi mundu anyitagwo tondu ni ya postire kanyamu ringi tondu ni arahura tuthimu tundu tatu itwa kumenereria thirikari o uguo mahotaga kunyita migwate na kumenya mundu uri utarenda thirikari ri magaga kumenya niki mundu uri uratabaria mitugo miuru thiini wa bũrũri wa Kenya koguo thirikari tha ici ni kugeria irageria kuona atiriri already twina itumbi uthio reke tugerie gukumba andu aya na njira ya kuriha andu igana ona tuone kana megutuohera no tucanure a Kenya na tumere undu umwe bia ici William Ruto aratumira kuriha andu acio matungirio ngero ona ni igoti ritu koguo ti bia ciake ati araruta gutire favor ona emwe aratwika koguo we ndari areka kaundu ona kamwe ga gukua murigo ciande-ini ciake no gutukumba aratukumba nyitira hau ha mbeca nigetha ngoria atiriri bwana Makari bilioni ici igiri na nganja nini gukiuma o mbeca iria turihaga twita Kenya uyu warathirwo igoti riria rengagwo no rio aragicokerio akihonie nguraro mbeca ici irabatie kuma thabu-ini ya bururi kana irabatie kuma kuri atongoria aria macogerire maundu maya na aria matabanirie ngero ici kire kiu ni kiega muno makiria na ni wega tukirora maundu macio na njira ya warie ithuothe na twagino kumenya na goda gucokia thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Ngai hari mundu umwe wakorire Kristo akimwira nie ni njiete indo nyingi muno na kiria ngwika nie ngwirira mehia makwa na aria othe ndunyite kindu ndimacokirie maita na igana rimwe mundu gwitwo mutongoria witu wa bururi kindu kimwe angiekire thutha maundu ma mothe gwikika nigetha tuone kuhera gwake angioire mahitia macio no wari mwene uhoro uyu wothe oigi andu akwa ni mekite mahitia thirikari ni ikite mahitia na tondu ni president wa bururi uyu ni ngukua mahitia tondu arakiuga muthenya wa umuthi ni ngukua mahitia maya no uria mwega ingika hari bia ciakwa ira ndina cio ni ngoya bia ciakwa njeke atia nigetha ndihe andu aya no indi ndugikihitiria na ucoke undihe na kire rutite hari nie atha cikorona nie gutiri undu weka atia gutiri undu weka hari nie kira twina bata nakio munene muno na kira kingiekikire mbeca icio tingioimire hau thirikari already nioi no abangire maandamano thirikari nioi aria magerire ngero icio ciothe thirikari ni gutiri undu hanika thiini wa bururi wa Kenya oguo kire intelligence ya bururi iri iguru muno mahinda maria turi muthenya wa umuthi thirikari ino hoti wa kumenya maundu macio mekekire na njira iriku na tutana kinya hau ri ni hari kaundu kamwe tungiekire kari kahuthu muno ga thirikari korora niki giatuma andu aya moimire andu aya matire na matharaita mari namo moko kwiyaria makwendaga kuga atia na ndiguo andu moimirite gwika mbeo njithi gutire oimirite mena thimbo na kiria kingi no kiria twacokire kuona thutha ucio twonire thirikari na matharaita manene muno ona ni ngiakiuga ni innovation ya bururi wa Kenya ikoretwo ni andu ni Al-Shabaab kana ni andu aria angi no andu aria moka kung'ethanirwo nao matiari matharaita mari namo matiari rithathi mari nacio mokete tuo kwiyaria na nigetha tukinye moke kwiyaria ni gukorwo thiini wa bururi witu ni gucenjetie muno ugakora andu aria twatuma thiini wa bunge maturugamire na matwariririe matirakinyia mabata ma Wanjiku na riria gwathirio guo moithi akiona kiria kiega ngika ni ngumira nigetha ndiyarie na hau niho bururi witu worire njira kwa gukinyaniria kiria giabarire kwariririo na president kwihura githuri kuga maundu macio matikurorwo na ndeka ya mwisho ni kuraga mbeu njithi na wagatatu ni kumariha na bia ciao hau hakwa guthikiriria mateta ni njwe tukirikiriria tondu tikio we uturehera muthenya wa umuthi no turiurania nayo watho uyu wa kigeno urahetukirio utuku wa gukio muthi naguo ni urathikiriria mateta ma Kenya hau no turiurania tukirikiriria no mbere ya tuikirie njuke hari we JM kaundu kau kegie ni muokaga ha mwita ayuthi na riu inywe thaici mauga mutiri na atongoria na mutiri na kiama no riu gwa thaici kuria mwanyu turamona mwena wa thirikari ya mwanyu tukamwona mwena wa mung'ethaniro kai mwahurunjukire kai urumwe wanyu wathirire he muini wa inire rwimbo akiuga atiriri waumire gwitu tondu ndwari witu ati ni thina wa gutuite witu ndwari witu mundu wothe waumiraga mirurungano-ini ena agenda ya gucenjia bururi witu ari o mung'ethaniro ndari arathi mwena wa thirikari no mundu hihi wokite mwena witu wa mung'ethaniro nigetha agerie gwakaka ngumo nigetha etwo erwo ukaturutithanie wira ni athire mwena ucio na ngoro ndumwe Gitonga ni uronire hindi iria kurari na mass voter registration ni tuyumiririe na tukioya kura na ni kura itangiaciumwo
nĩ kura igakorwo ikirehe difference thĩinĩ wa ithurano cia 2027 koguo ngwĩre na ũma itegũbucia arĩa tweri na determination ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri witũ no wacenjia igikinya 2027 muthenya wa ithurano no tugeka difference yo na kura citũ no nginya igatarwo kurehe change iria tukoretwo tukienda. Hi no ko urauga aria maranyita thirikari mbaru matiokete mirurungano-ini na wendi tondu no ko we thirikari ndiragwita no ko ingigwita no uthi Gitonga kwaria ma nie ndigũkũhenia nĩtwĩragwo na nĩtwĩragwo na nĩnjũĩ mũndũ wothe wĩhani eragwo wanethũ kĩtũrute wĩra nĩkĩ ũraikara heho-inĩ na ndĩrakwĩra korwo Gitonga niĩ ndanetĩkĩra gwĩtwo mwena ũcio metirwo thaa ici ndingĩoka na kĩrĩa na cab ingĩoka na mũrao wakwa no niĩ kwaria ma nĩnjũĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩaga kũrũĩrĩra bũrũri witũ ona njiarwa citũ nĩ igatũria we kai baba we kawariko bũrũri ũgĩkombwo mbia arũme makaiya mbia magatwara nja nĩ akanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa katiba ya dilutirwo hinya wayo ũkĩninwo nĩ atongoria arĩa angĩ we nĩkĩ wekaga no ithuĩ tondũ nĩ tũĩ we are men on a mission no nginya tũgũtigĩrĩra kĩrĩa tũmĩrĩte kũrũĩrĩra nĩ kĩahinga. Bwana Makari nĩ waigua kũrĩ ayuthi hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanĩte kũnyitana no rĩu thaa ici nĩ mahurunjũkĩte kũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ona ciama cia mũng'ethanĩro ti othe marĩ kĩama-inĩ kĩmwe o mũndũ ena kĩama gĩake. Andũ aya no marauga gĩthurano twerekeire nĩ makarũgama mena mũrũgamo ũmwe. Nĩ wega na kũrora ũndũ ũcio na njĩra ya warie mũno tuge andũ nĩ moimĩrĩte magĩkinyĩra kĩhoto no hĩndĩ ĩrĩa andũ othe matwarana no mũtwarane mwĩ gĩkundi kĩnene no kĩrwo muoroto ti ũmwe no na gũkĩhana oro ũguo nĩ kũrĩ na arĩa tũrũgamĩte na mũrũgamo ũmwe wa kuga atĩ no nginya tũgatigĩrĩra kĩhoto gitũ nĩ kĩoneka na arĩa mathiĩte na magacenjia mũrũgamo wao tokorwo rĩngĩ kĩrĩa mendaga nĩ monire no arĩa tũrũgamĩte na mũrũgamo wa kuga atĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩa yarũagĩrĩra nĩ gĩa bũrũri ũyũ twageria kwĩciria na njĩra nene mũno karora atĩrĩrĩ na arĩa marũagĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ mangĩekire maũndũ macio marekwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũgĩtũraga tũrĩ o kombo-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ no kĩrĩa kĩrabatara harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kũrũgama na mũrũgamo ũmwe na kuga atĩ ithuĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra nĩ kuona bũrũri witũ nĩ wagarũrũka hau nĩ gwenda kuga atĩ arĩa nginya tũrerekeire ithurano-inĩ maũndũ nĩ mekuonekana tũrĩ o haraihu mũno na siasa nĩ icenjagia no tukũ tũrĩ o kũraya mũno na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekũgarũrũka na harĩa maũndũ mekũgarũrũkĩra andũ matigetĩkia ningĩ ndakĩũra mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩmwe oguo andũ moimĩrĩte matarĩ na matharaita tondũ na ithuĩ kĩrĩa gĩkĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ tũrĩ ogĩ mũno makĩria to nginya tumĩre matharaita no harĩ njĩra nyingĩ cia kũrũa mbara ĩno kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ nĩ kũrũgama na mũrũgamo ũmwe na kũmenya gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte tũtikahũrana na rithathi tũtikahũrana na matharaita nĩ kumĩra na gũtua matua harĩ irebe-inĩ icio nĩguo itua ritũ. Ngaro cia mwanya muno makiria nĩ twaria ciĩgiĩ marĩhi ma ngero cia mĩrũrũngano nĩnjũĩ twacokereria no tũkũrania tarĩki 25 kĩririkano gĩkĩ gĩa gũkĩririkana andũ ethĩ aya makuire naguo mũbangĩte atĩa twambe tũikĩrio hanini mwĩroreri twathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria.